Akiaria hindi ya igongona ria kuririkana ciana iria ciũrĩte taũni-inĩ ya Ngong'o, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa kũrũmbũiya maũndũ ma ciana ministry-inĩ ya wĩra augĩte gĩcunjĩ kĩnene gĩa ciana iria irĩ mĩciĩ-inĩ ya ciana nĩ arĩa matoĩ kũrĩa aciari ao marĩ, agĩteterithia bata wa ũnyitanĩri wa mũingĩ na thirikari harĩ gũtigĩrĩra ciana nĩ cianyitithanio na andũ ao. Last year 2024 we had 8,824 cases reported of children missing from various families, and this is quite huge because we say any one missing child is far too many, and so we want all the children to be reconnected back to their families. And you can see out of these 8,824 children, we only managed to reunite 2,336 children, meaning there are some children out there that are still missing, and this is our concern. And we are saying as a government, we are committed to ensuring all children are safe. Tondu tene ciana ciaroragwo ni community no riu community ni yatigire kurora ciana igitigira individuals na individuals no hena thina tondu ria ciana ciaroragwo ni community ingacemania na mwana ndita mundu wa itura ndamucokagia na njira na ngamucokia mucii. Nĩorĩtie ambunge gũtigĩrĩra nĩ matetera kuongererwo gwa kĩgĩna rũhonge-inĩ rũrũ nĩguo gũteithĩrĩria makĩria hoka nĩ kũrũmbũiya mabata ma ciana ici. We have already submitted our proposals, and we are very hopeful that they are going to consider our request that we need to support child welfare. Mwena-inĩ wake Millie Odhiambo akiuga harĩ bata wa gũthinga ihoro rĩa kũrĩa ciana irorĩra mũno hoka nĩ ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria. Naongea maneno ya making sure our children are safe online, and part of making sure our children are safe online is we must have a conversation as a country at what age our children can access online content. Right now, children are accessing every platform, and some of the platform don't have content that are very good for depending on the age of the child. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong'o Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa CIURITE.